Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe mũrĩ anyitio ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amũkũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya ũyũ ugakorwo ũrĩ muthenya wa magegania nĩ amu nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhoera ciana citũ iria cirĩ mathukuru. Nĩ twaregana ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamaregana twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere mathukuru mao ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka, twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ Shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku
mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni riarahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngoi mwena uyu na mwena uyu na mwena uyu na mwena uyu, na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe atiriri, rurimi itikira kuhonoka. Ona watua kwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini, ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambiririo nginyagia wa gatano wona ciahada thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mathayo 19:14 kuga atiriri, no Jesu akimera atiri, rekei ciana ciuke kuri nie, tigai gucigiria niundu uthamaki wa iguru ni waria mahana tacio. Muroreri na murumereri wa Theophilus TV na Theophilus Church, mwathani arogocwo muno. Ngwihoka Ngai mutura muoyo no akumenyereire. Umuthi tugukorwo kuria Theophilus Church Njathaini igongona-ini ria kuhoera ciana citu ciothe, tugitungurwo ni Archbishop John Githiri. Aria mohetwo mohoro, aria mekorokoro-ini ni mahinguriirwo, aria meruo-ini ni mathengetio ruo-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Nyitanira na ithui tukihoera mathukuru ma ciana citu. Twarugama mwanya-ini na ithenya-ini ndi tondu wa ciana cia kigongona giki, aria mari bururi-ini na aria mari nja ya bururi, aria mari mathukuru na aria turi nao. Turahotha ciana kiugo-ini kia Ngai, ciana iria cingatitwo ona iria ciehĩtĩirwo nĩ caitani. ndamuhitha thakame-inĩ theru ya gaturume, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamukinyĩrĩre. We munyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ tukimarathima na tukimaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Baniana Jesu Nyakeni Yonela Kameo Onanye Dayu Kapurera Yata Bararia moko maku na iguru tuiga wi Ngai uthambagia na ugatheria wi Ngai uiguagira kirindi giake tha wi Ngai utuiguiriire tha tuhotanire kuri uru wothe wa Damathia tuhotanire kuri uru wothe wa Saitani tuhotanire kuri uru wothe wa mucukani twambararia moko maitu na iguru tuiga we wi Ngai twanirira tuiga wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga tuiga wi Ngai ritwa riaku rirotugira muriithi mwega ritwa riaku rironeneha we mwene thayu na we mwene uhoti ritwa riaku rirwambarara muno gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku twiga wi mutheru Ngai wi mutheru mwathani wi mutheru mwene thayu
wi mutheru mwene ohoti wi mutheru we Ngai uikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twanĩrĩra twoiga wi mutheru tuthambie no tutherie rũcinĩ rũrũ Mwathani no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ no tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ũtũririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na ndũtiganagĩria andũ aku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa aganu tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa aiti thakame tũrũĩrĩre kũrĩ andũ arĩa matagwĩtĩkĩtie tũrũĩrĩre kũrĩ ahoi mĩhianano twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria thakame ĩrĩa yunangaga macoki mothe ma ndamathia rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe monganĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ kuma rĩrĩa gũkĩire arĩa ũthurĩte no kamũra no kehokera wĩra waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao aya nĩ megũgũtĩithia na nĩ megũkũgocithia wĩra ũyũ mararuta nĩ waku mahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku no mehokere maũndũ manene moko-inĩ mao meciria-inĩ mao mehokere ũũgĩ ngoro-inĩ ciao ciĩhokere maũndũ mega mathugundage maũndũ mega moimanĩte na kũrĩ we makiumagara na makĩhũndũka twaranaga hamwe nao nĩ tondũ we wĩ Ngai ambararia wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩgocithie naguo Mwathani wĩra ũyũ wanageria kũng'aũranio wĩra ũyũ wanageria kuorotwo wĩra ũyũ wanageria kũninwo no wanarũgama tondũ wĩ Ngai nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama naniĩ nĩndagũcokeria ngatho tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ nĩndagũcokeria ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ twanakinya tũkona nĩ wathira no wanaũhanda rĩngĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru wanaũrũgamia wega wanokĩrĩrwo wanaikarĩrwo thĩ wanorotwo wanacirĩrwo twanathinĩkanio ngoro na meciria no wanakorwo wĩ Ngai wanakorwo wĩ Ngai wanakorwo wĩ Ngai twanarĩrĩrwo na njĩra nyingĩ twanorotwo na njĩra nyingĩ na ti atĩ nĩ tũretigĩra ona rĩu no twĩharĩirie kwarĩrĩrwo no rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩama kũrĩ andũ mananyihia hwaĩ na ithuĩ kũrĩ andũ mananyihia mũthenya na ithuĩ kũrĩ andũ manamba mĩtego gatũtegũrĩra twanenjerwo marimũ gatũthikĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩwe ũyũ ũrĩa ũgwĩka na thũ cia wĩra waku ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai we ũthamakaga thamaka we ũrũaga mbara rũa mbara we wĩonithanagia wĩonithanie wĩonithanirie kũrĩ arutwo na mĩrango ĩ mĩhinge ũkĩmonia ti therũ nĩ ũriũkĩte ti therũ wĩ Ngai ti therũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai woimĩrĩire arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge matiamenyire kũrĩa wagerera thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru ona mĩrango yahingwo ũkoretwo ũrĩo Ngai ona marima menjwo ũkoretwo ũrĩo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama
ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania gũtiamenyekete no wahinga mũrango wa Jerusalemu rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ tondũ we wĩtagwo Ngai megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega. Mĩrango yahingwo Jerusalemu waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa onai mbaru ciakwa onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai tondũ rĩu nĩ ndiganĩte no ũthamaki wa thĩ ĩno. Jesu kĩgongona gĩtheru we ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, tũiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga, itĩ cia thamaki a thĩ nĩ irĩ ũhinga, itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga, no gĩaku gĩtirĩ ũhinga, gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya mũthenya wa Bendegothito ndwathurire ndwathuranĩrie waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire na arĩa makumĩte thutha na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo rĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩonanie, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrotĩo Ngai, ũroneneha mũno Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga thayũ nĩ waku, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twoiga thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ meciria-inĩ, thayũ mĩĩrĩ-inĩ itũ, thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa, no twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Jehova. Rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika arĩa anene arĩa maragũturĩria maru makiugaga wĩ mũtheru. Twagũturĩria maru maitũ tũkiugaga wĩ mũtheru,
Twoiga we mutheru Ngai, twoiga we mutheru Ngai, twoiga we mutheru muriithi mwega, we mutheru mwene thayo, we mutheru mwene hinya, we mutheru mwene hotani, we mutheru Ngai mwene hoti. Twanirira twoiga we mutheru, twanirira twoiga we mutheru, wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga. Twoiga we mutheru, twanirira twoiga we mutheru. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa rũgũco rũrĩa ũrainĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika Ngai arĩa marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga we mutheru. Ona niĩ ndoiga we mutheru, ndoiga we mutheru, ndoiga we mutheru. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twoiga we mutheru Ngai, na tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai cia Baali, tũtikũhoya Ngai cia thamaki, tũtiĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twoiga we mutheru Ngai. Anĩrĩra na kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mutheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagio na kana akagarũrũka. Musanĩrire andũ metherie makuĩrĩrie kĩgongona magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mutheru mutheru ũcio wa magegania twagũthaitha ũtũtheragie. Ni mutheru mutheru wa magegania nĩ mutheru nyerire Musa nĩ mutheru. Ti-itherũ wĩ mutheru Ngai, ti-itherũ wĩ mutheru Mwathani. Mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa mũthemba wothe nĩoke haha mbere. Ibataro rĩrĩa wĩnarĩo ũrĩrehe haha mbere, kana nĩ rĩa mũrimũ kana nĩ rĩa wĩra, mabataro mothe marĩa wĩnamo ũke ũrũgame haha mbere. Thank you Lord. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio.
kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Bararia moko maku na igũrũ ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩkaĩra ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa baba kĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega, hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai, gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ tondũ ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, no ririkane wĩra ũrĩa ũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maruo mao nĩ ũmoĩ, mathĩna mao nĩ ũmoĩ, mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga macegera mothe ma Saitani, mĩhĩndo yothe ya kuma kusimu nĩndamĩtuanga, nĩndatuanga. Ndokĩrĩra magongona mothe marĩa marutĩtwo ma mbũri, marĩa marutĩtwo ma ng'ombe. Ndarũgamia igongona rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, ndarũgamia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndokĩrĩra wara wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wara wothe wa Ndamathia, ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Magongona mothe marutagwo nĩ athuri, magongona marutagwo nĩ atumia, magongona marutagwo nĩ anake, marutagĩrwo ciana nyinyi, mothe nĩndamokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
operation irathie na mbere rungu rwa iria uhoi-ini wa mihianano ndoka kinyume na magongona maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa thamaki, we Ngai uhoyagwo na ukaigua, we Ngai uhoyagwo na ukaheana. Bururi uyu wi moko-ini maku, ikuo iharereirio ni andu, nitwacirega ikuo iharereirio kusimu, nitwacirega thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa thamaki, operation yothe irathie na mbere rungu rwa iria na tuburi-ini na nyumba-ini cia members only, nigetha maangamize wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama. I stand on gap katika jina la Yesu Kristo. Ndarogama mwanya-ini, ndarogamia magongona mothe maria mararutwo manyariri andu aku thiini wa bururi wa Kenya. We Ngai uiguaga, tuiguirire tha no turirikane. Nitwarogama mwanya-ini mirimo ya gucuca andu, maremwo ni kuhoya, roho wa kuguoyohia andu uria urekereirio riera-ini. Nitwaugereria roho uria wi riera-ini wa kuguoyohia kanitha, nitwaukania thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa thamaki, andu aya ni aku Ngai, maririkane no meke wega. Angi mirimu ni ya guikirio, angi mirimu ni ya gutumwo nigetha manyaririke. Twamecokia kuria yumite, nitwamecokia kuria yumite thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu na iguru, twiga wewe mutheru Ngai, twanirira twiga we mutheru, na wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga. Nituokerera ikuo iria ithagathagitwo, nituokerera ikuo, ndarogamia ikuo iria ithagathagitwo kuri ciana cia thĩni, kuri aria mari makanitha-ini. Ikuo ici ni ndacihondora kuri ciana cia thamaki, kuri aria mari igweta, ni ndacihondora thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa thamaki, ndoiga wewe Ngai, twanirira twiga we Ngai. Thank you. Twiga we Ngai. Thank you Lord. Wega Mwathani, wega tu Jehova, ni wega tu mutura muoyo, ririkana ruciaro rwitu Ngai, ririkana kigongona giki Mwathani, no gikumurika uria mbere na ria keri, no wi Ngai. Ndiecenjia na ndiegaruruka. Danieli arogamire mwanya-ini, ukiririkana Babuloni, andu aku makiohorwo, ukomba uria kanitha wohetwo. Ithuĩ tũtikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu. Roho uria urekereirio wa kuguoyohia andu aku, ithuĩ tũtikuguoyohio, tũtigwĩtigĩra thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga. Mabataro maitu ni umoi, maruo maitu ni umoi, no ni twarugama mwanya-ini ni tondu wa bururi uyu Mwathani. Ikuo cia moko ma andu nitwacirega, magongona maruteirwo
mabũrũri manaja makerekerio bũrũri ũyũ nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twacugĩrĩria, nĩ twacikũra, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania. Gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta. Nĩ twacinamania, nĩ twainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ twainamania, nĩ twaũharagania, nĩ twaũkĩrĩra, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndameteria ũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ tũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only njokĩrĩra ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩ twamakararia, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru Ngai. Twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩ twarega, nĩ twarega. Magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩ tuokĩrĩra magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barabara citũ mwathani nĩ ndarega nacio, barabara ciothe
twacithĩrie na thakame theru ya gatũrũme kũrĩa tũragerera, kũrĩa andũ aku maragerera. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa tũraga muoyo, andũ anyinyi nĩ mathirire, andũ akũrũ nĩ mathirire, mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo magetia thakame. Nĩ twarega na thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩ ndarega, nĩ ndarega, nĩ ndarega. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Rĩrĩ nĩ ibataro tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ, tũgĩkuonia ũrĩa matũũra mathikanĩtwo, tũgĩkuonia ũrĩa ikuũ ciongererekeire, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Rũgama na mawĩra ma andũ aya, ndathimĩra andũ aya arĩo, ndathimĩra andũ aya Ngai, araramia mawĩra mao, arĩa matarĩ na mawĩra mahe, o aya Mwathani no ngũgũtungata nao, aya twambĩrĩirie nao, aya manyitagĩrĩra wĩra waku Jehova, mararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Harũrũkia betha na thahabu nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndohora andũ arĩa me haha mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, arĩa biacara ciao ihotomete nĩ ndaciohora, nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, nĩ ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora biacara cianyu, ndohora ciana cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you, Lord. Wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtungata, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũnenehia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mũndũ wĩrirĩirie wĩra nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wĩrirĩirie kuohorwo nĩ ohorwo, mũndũ wĩrirĩirie kũhonio nĩ ahonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na kũgĩa na ũira thĩinĩ waku, tũtorie ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gaku, tũgũtoria ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani witũ, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra araika aku Jehova mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra Kalidei, tũtikũinamĩrĩra Humenayo, tũtikũinamĩrĩra Filisti. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũrathima na mawĩra. Twanĩrĩra twoiga nĩ thengio, nĩ thengio nĩ gũtũhonia, nĩ thengio nĩ kũhonia ciana citũ, nĩ thengio nĩ kũhonia aciari aitũ. Twoiga nĩ thengio, twakũgoca twoiga nĩ thengio, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio, twoiga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku. Twoiga nĩ thengio mũrĩithi mwega, twoiga nĩ thengio mwene thayũ. Tũtongorie Ngai
tumurekere Mwathani tureithie riwe Ngai tondu niwe twerireirie thiini wa ritwa ria Jesu. We Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, mabataro maitu ni twakunengera. Ni thengio ni gutuma muraika oke oe mabataro maitu magikinya gite-ini gia uthamaki. Tuiguirire tha no turirikane, tuiguirire tha no turirikane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai we Ngai, we Ngai, we Ngai, anirira na hinya muge Ngai uyu ni Ngai na ndacenjagia kana akagaruruka. Ngai uyu ni Ngai, Ngai uyu ni Ngai, na tutikuinamirira mihianano, tutikwihoka andu mena mwiri na thakame, tukwihoka kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia na kiria gitagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu. Nie ningwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega
barabara kuri utheri na kuri nduma. Hurira Jesu itorohero wega. Bwana asifiwe sana. Taingira nanie thiini wa ibuku ria Akorinitho wa keri, 2 Corinthians chapter number 9 verse 10, 13, 18. 2 Corinthians chapter number 9 verse 10. Ni wega ni tondu kiumia kiu githirite ni nyitite thimu nyingi muno na andu makerehe kanitha-ini makanjira ithuĩ turahonokire ciarera, turaguire na bikibiki, turaguthirwo na ngari twina bikibiki, gutiri undu turekire, gutiagite uira munene. Uguo mahoya maria tuhoyaga ti matuhu ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no eguthie na mbere na kumugitira mitino-ini ya barabara. Ndatumirwo mbica cia mwarĩ wa ithe witũ kuma Canada, ona toi ni nyitire riboti. Bwana asifiwe sana. Ngiamba kumaka, ona thiĩte ndambire gucoka kigongona-ini, ngira Ngai ni ndaregana na gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaiguaga thĩna kũmũhũrĩra thimũ tondu warora ngari, he handũ roraga ngari ũkeihũrĩ. Ngiuga ya mbere ndĩkĩtie kwĩihũrĩria rĩ, Ngai he hinya ndĩmũhũrĩre thimũ. Ndamũhũrĩra thimũ no gũtheka thekire na ngĩkĩmenya maũndũ mothe nĩme. Ngĩra Ngai nĩ thengio, ndacokirio kĩgongona-inĩ ngĩra Ngai nĩ thengio. Ti therũ mahoya marĩa tũhoyaga ti matũhũ. Andũ akwa arĩa ũnengerete ndeithie, gũtirĩ ũgũkua na gĩkuũ kĩa mĩtino ya barabara. Nĩ ndegete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũreganĩte na premature death. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũgitagĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai aromũgitagĩra mwĩ mawĩra-inĩ manyu. Ngai aromũgitagĩra rĩrĩa mwĩ biacara-inĩ cianyu. Ngai amuonekagĩre na mwĩkage maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũrĩithie na atũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Akorinitho, kamahunjia negenire gũkĩhunjio. Akorinitho wa kerĩ 9:10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na cingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana meharĩirie kuongererwo maciaro ma ũthingu. Nĩ aigana matuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa ũkuongerera maciaro ma ũthingu. Ũthingu ũyũ nĩ ũnyũrũrĩtio mũno. Ũthingu ũyũ nĩ worotetwo mũno. No kwĩ Ngai ũkuongerera maciaro ma ũthingu. Ũtungata ũyũ nĩ ũthinĩkanĩtio mũno. Ona andũ aingĩ mokagĩra manyona TV-inĩ ingĩhunjia makarigwo Ngai ndarĩ arakwena nĩguo tũrutire magongona maritũ ma mũthuri ũyũ wathiĩ. Haleluya. Ona nginya mũtwe ndũrandĩa. Ona nginya homa ndigwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre ũndũ, ihinda rĩrĩ ndingĩhinga. Nĩ kũrĩa ndĩrarĩa. Ona wakorwo na kanyamũ ngĩnengera ndĩe nengera njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. No ndĩ mahoya-inĩ, no ndirehi. He hĩndĩ Ngai erire Elija, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rũgendo nĩ rũri. Bwana asifiwe sana. Na he ndaimono itoragio nĩ hũni, wagũthũka ikamenya mũndũ ũcio ena hi. Na Jesu akĩra arutwo ake, nĩ kũrĩ ingĩ itoragio nĩ tondũ wa kwĩhinga kũrĩa. Rĩu kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũtikũranaga mahinda maya.
Ngai arokuheaga ũũgĩ na ũmenyo wa gũkũũrana hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ĩtarĩ yake, hĩndĩ ya kwĩhinga na hĩndĩ ĩtarĩ yake. Twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndirakwĩra wĩhinge kana ũrĩe, wĩhinge kana wage kwĩhinga, ũrĩe kana wage kũrĩa, nĩ thĩna. No niĩ mwena wakwa, ona twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa premature death, magongona marĩa marutĩtwo na marĩa maharĩrĩirio nĩ marabatara nginya hinya wa mwĩrĩ. Jezebel mahinda marĩa oragithirie anabii a Ngai, ona Nabothu akĩũragĩrwo moko-inĩ make. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutishibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩa mũndũ wa Ngai. Na please ndagũthaitha George, ũngĩkorwo wĩna kanuthu ga kanyama ndũkaigue thĩna kũnenge. Ngũrĩa na ndĩcũne kĩ? Nĩkĩ hau hakũrĩa mũtara? Bwana asifiwe sana. Mũrata wakwa, ũngĩkorwo wĩna kanuthu ka nyama ndũkaigue thĩna gwĩka atĩa? No ti kuma umĩte wĩra-inĩ ũrĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgano nĩ rũritũ, rũgendo nĩ rũritũ. No gatagatĩ-inĩ gotungata-inĩ ũyũ, Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ekuongerera maciaro wĩra-inĩ ũyũ, nĩ ekuongerera maciaro ũtũũro-inĩ waku. Mbeũ nĩ tũhetwo, na mbeũ nĩyo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũthoma nĩ twĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wĩna irio cia kũrĩa, na ũrĩa ũheanaga mbeũ nĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Nĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Nake ũrĩa ũcingĩhagia nĩ ekuongerera maciaro ũthingu-inĩ wanyu. Ũguo nĩ ũthingu na ũtheru ũgũtũtongo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, twĩ hamwe. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ũngĩkorwo wĩna kanyamũ nengere mũthee, tondũ aratwĩra ndehingĩte. Mwathani arogocwo. Na ũrore gũkinya mweri wa kaigana, tu mweri wa kaigana, wone ndongerera kiro. Ithuĩ tũtirio nawe haha tondũ nĩ ihinda rĩako, na niĩ Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũmaga ngũrane mahinda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmaga ngũrane mathaa. Ndigũkĩrwo nĩ nyoni iria Jeremia arĩtie ũhoro wacio. Ndigũkĩrwo nĩ nyoni thũngũrũrũ. Nĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana? Jeremia 8 mũraini wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Thũngũrũrũ, mũrwaru, cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ. Ũgũciona thĩinĩ wa Jeremia chapter. Bwana asifiwe sana. Nyoni icio irĩ inya nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. No andũ a Ngai matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ wega gũkũrana harĩa mbara ĩrĩ, harĩa ĩkinyĩte, harĩa ĩrutĩtio na harĩa ĩkinyĩte, ũkamenya nĩ ihinda rĩrĩkũ ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Bwana asifiwe sana. Maciaro maitũ nĩ mekuongerereka ũthingu-inĩ witũ. Maciaro maku nĩ mekuongerereka ũthingu-inĩ waku. Ũthingu na ũtheru nĩcio igũtũtũũria na nĩcio igũtũtongo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ, ngũcokere kamũra-inĩ ga 10 ndũkae gũte raini. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu. Toigai na hinya, ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu.
gutire hindi wira uyu wa Ngai ukuhotoma, gutire hindi uturo waku ukuhotoma, muikarire waku ndukuhotoma. Waikara kiugo-ini kia Ngai, maciaro mothingu waku Ngai ni ekumongerera. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tarora mundu ucio mwire ni waigua we. Uguo no korwo ureciragia ni ukuhara ndukuhara. Okorwo ureciragia ni hindi ya guthina nduguthina. Ni ihinda ria kiria uhandite uthingu-ini maciaro mongerereke. Kiria uhandite kiugo-ini kia Ngai maciaro meke atia. Na ndukagage na ndukae kuinaina, no kinderie, tondu gukinderia ni kindu kia bata. Mwathani arogocwo. Nigetha maciaro mongerereke ma uthingu. Utungata uria utungatite ndugutwika wa tuhu. Ni maciaro mekuongerereka utungata-ini ucio. Mwathani arogocwo. Ugitiri Ngai akuhe. Ngai agutithukania na maruo mothe na mathina mothe. Na rumena ruria umenetwo naruo ni tondu wa kwinyitirira kiugo-ini kia Ngai na kwenda Ngai muno. Angi manarumo ni tondu wa uhonokio. Riu ni ihinda uhonokio-ini ucio rumagirwo. Bwana asifiwe sana. Maciaro mohonokio ucio, mothingu ucio, motheru ucio mongerereke thu ciaku ikwiroreire. Bwana asifiwe sana. Thu ciaku ciikite atia? No niki kirongererwo ni maciaro mothi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndukae kwaga kuhura mbeu. Thii na mbere na kuhura mbeu. Thii na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai. Uthingu-ini ucio maciaro maku ni mekuongerereka. Na nginya ciana ciaku igukorwo ire ndathime. Uturo wacio ugukorwo uri mugaciru. Tondu maciaro mambiriria kuongerereka. Haleluya. Nginya ciana ciaku ni ikugetha. Onawe ni ukugetha thiini wa ritwa ria Jesu. Toko ni unegenaga ni muiritu ucio waku utari warehe kaburi athuri mari. Toko ni munegenagira ruracia andu a Ngai. Atumia Mwathani arogocwo. We niki muraina mahau. Bwana asifiwe sana. Ndukahane andu ana haha kiria. Ni kuhindi ndaingirite kuhitukira kuo na ni maranduraga ruracio. Ni maranduraga ki? Moka magakwira abaini atia. Vandu vari atia mirigo yakwa no ngwenda. Tondu ni uturire nayo muno abai. Unginengera ni ngakena muno. Aga kuigua muthuri ugatumirwo ungi. Ya muthe kuri atia? Tigucoku abai ni naoka. Nimenda gukwira atiriri abai. Mirigo ya muthuri nenganira. Iranduraga utuko naki? Bwana asifiwe sana. Riu ringi ona uracagio tekwe. Ona tekwihariirie kurikio geka atia. No Ngai ni akurite ruriri rwitu rwa Gikuyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niki mutaroiga ameni. Ona muroitha witu witware ndukae gweterera moke to no meguka. Nimokaga na mokaga tari gucera mace. Bwana asifiwe sana. Ni uririkanagio niguo ndirenda kuuga. No mbeu yothe uhandite. Mbeu yothe uhandite ndikura. Ni ihinda riaku na wataukwo ihinda riri ni ririku. Ni ukugetha to ni ihinda ria kugetha. No ugethe ciana-ini ciaku cia iritu. No ugethe ciana-ini ciaku cia anake. Na no ugethe kuma moko-ini maku. Itua ni riaku. No taukwo ni ihinda ririku turi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Utaũkwo nĩ ihinda, utaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ. No ngĩtaũkwo nĩ ihinda rĩa maciaro kuongerereka ũthingu-inĩ, ũbatiĩ nĩ kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya na kwambararia Ngai na gũtũgĩria Ngai na kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo kĩrĩa ũhandĩte nĩkĩo ndĩrenda gwĩkĩra hinya atĩ gĩtikũbutha, nĩ gĩkũmera na nĩ ũkwĩgwatĩra mũcara wakĩo. Akorwo wanarumwo nĩ tondũ wa ũhonokio na nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nĩ ihinda rĩa kũgetha. Akorwo wananyũrũrio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, ta ũrĩa mũthamaki wa thamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ihinda rĩa kũgetha. Akorwo wanathinĩkanio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũgetha. Na ihinda rĩa kũgetha, haleluya, ũmenye arĩi megũkorwo marĩ kĩ? No ũgĩthinĩkanio, nĩ kũrĩ andũ haha manararanja nĩ tondũ wa ũhonokio. Nĩ kũrĩ andũ manathinĩkanio magereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa matua marĩa matuĩte. Nĩ kũrĩ andũ manehumbĩra na makũnia hamwe na ciana ciao nĩ tondũ wa ũhonokio. Nĩ kũrĩ andũ ciana ciao itiathomithirio na itiathomire nĩ tondũ wa ũhonokio. Ĩyo nĩ mbeũ, amũkĩra magetha mena hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na mbeũ icio handĩte, Ngai nĩekũingĩhia magetha. Ngai nĩekũingĩhia kĩ? Ngai nĩekũingĩhia kĩ? Ngai nĩekũingĩhia kĩ? Magetha. Wanahũrwo nĩ heho wĩ mahoya-inĩ, Ngai nĩekũingĩhia magetha ũthingu-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11, na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe. Hau nĩ mũngĩoiga amen. Nũ tendete gũtonga? Ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya. Gũtirĩ ũtendete gũtonga. Ona niĩ nĩnyendete gũtonga. Kaba ndonge njĩragwo hoyaga ngoma. Tondũ niĩ nĩnjũĩ ti ngoma hoya. Haleluya. Ona wĩra ũtonga ũigĩrĩrwo ihenyo, nĩ itũra rĩaku rĩgũkĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ njĩragwo ndĩaga sadaka, ũkarigwo atĩ na ndirutaga wĩra gwa KRA rĩ. Njagĩrĩirwo kũrĩa kĩ? Ta rĩu githĩria mwĩtia kanyama, mwarehe ngũikia ha? Mwanyonete ũtukũ ngũthi kwa Wacira ihenya, mwandũma that is no. Haha ndirona andũ marandũma Pastor Lucy, no Ngai no agĩteithirie. Ngeririe kũhoya na ndiraheo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũtongia na njĩra ciothe nĩgetha mũhotage kũheana. Bwana asifiwe sana. Kana ti maandĩko? Na mũgagĩtongagio na njĩra, o wĩra-inĩ ũyũ ndĩraruta haha ndĩ, noho Ngai ekũndonge. O nawe hau ũrĩ, noho Ngai egwĩka atĩa? Egũgũtongeria. No gũtonga irĩndĩ inege, kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩa? Tiga ũguo ũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba mweri ũmwe ĩrĩ, tena ciana itiracoka thukuru, nĩ gwaka gwaka gwaku. Bwana asifiwe sana. O nawe ũkomboritha akĩrĩ maandĩko. Na mũgagĩtongagio na njĩra, kana nĩ ũtonga ũrĩkũ? Njĩra ya matu-inĩ nĩ ĩno, nĩ ũthingu na ũthe. Gũtongio gũkũ nĩ gũtongerio gũkũ mũhuro wa riũa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũgarũrĩra mũtũrĩre, Ngai arogũcenjeria mũikarĩre, na ũrotongio na ũtonga wa gũkũ thĩ, na ũkona Ngai. Indo itiarutire Iburahĩmu wega-inĩ wa Ngai. Nathiaga gũticwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku,
ati amunengere gicunjĩ gĩa 10. Ibrahimu akimwania ndi mundu mutongu uguo, na Ibrahimu ndendaga ũteti kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga indo cia mũthamaki ndekua. Nĩ ihinda rĩa gũtongio nĩ Ngai ũrĩa ũtungataga, na nĩ ihinda rĩa kũgacĩrithio wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Samueli tathomera hau tondu nginya nĩ ũgegire. Ũrona nawe tũtangĩtonga haya mwĩire itu no gagĩkĩ kĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũri na nĩ mũgatongagio na njĩra ciothe. Mũhotage kũheana mũno na ũtana. Ikinyia hau, Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Niĩ ndigũthiĩ gwetha donors cia gwaka makanitha kiugo gĩkĩ angĩkorwo kĩ muoyo. We nĩwe ũgwaka kanitha, we nĩwe ũkũruta wĩra wa Ngai, we nĩwe ũgũtongio, na watongio nĩ Ngai ũheane nota. He hĩndĩ ndĩrareheirwo tũmarũa twa gũcaini nĩgetha heo ũteithio wa makanitha. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga ũteithio wa makanitha, na haha ndĩramoria nĩkĩ mũrona itarĩ me haha wabici, nĩkĩ mũrona itarĩ nakĩo, nĩkĩ gĩkĩ mũroka kuongerera. Anga waihũria ngari rĩa mbere nĩ ũkũheo anga ndora cigana ũna. Ndĩrarora ndora aya nao anga andũ nĩ moka mũno. Bwana asifiwe sana. Itume nyendie kanitha no rigithathi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ca yaku ĩgakorwo. Ndĩrerire mũndũ ũcio ũrarehete marũa, andũ akwa nĩ ndona nĩ niĩ itarahoya, ngũthiĩ keheri-inĩ ndĩte na nyuĩte, njĩre Ngai maririkane na ũrathime wĩra wa moko mao, no matongie na njĩra ciothe tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndigathiĩ nja, haleluya, gũthiĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa, ndĩmaikĩrie mĩnyongoro njũĩ nĩ nya. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe, mũhotage kũheana na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona arĩa marutaga wĩra wa nyũmba, haleluya, gaciringi kau wehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa maandĩko moigĩte, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ, thĩinĩ wa Thaburi 37. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtongia andũ arĩa atuĩte ake, na ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩwe. Nawe wĩhoke kana ti maandĩko? We nĩ ũranyita ũrĩa ndĩranyita? Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga? Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra ũcio rutaga ndũkae kũnyarara. O wĩra-inĩ ũcio noguo Ngai egũkwambararĩria, noguo Ngai egũgũtũgĩria thĩinĩ waguo, na noguo kũgĩa na ũhoti wa kũheana na ũtana, naguo wĩra wa Ngai ũrũga. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio kĩ? Ũtũme Ngai acokerio kĩ? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndaigua ta ingĩcokera rĩngĩ kamũra-inĩ kau ga 10 na ga 11. Nĩ mũraigua ta mũiganĩire? Ngai ndũĩ tokorwo ndĩrahunjĩria andũ na nĩ ndĩrahunjĩrio. Nĩ roho wa Ngai arutaga wĩra na njĩra nyingĩ. Ndahota gũkorwo nĩ niĩ ndĩnyi twĩ hamwe, no nĩ anga ndĩraigua gĩkĩnjaka mũno, ona ndĩraigua ta ingĩtheka kaba ingĩgũgĩthomeire na haha thutha. Nĩthomaga kiugo kĩa Ngai ngatheka ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na cingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu. Haya, laini ya 11 tũgĩthome twĩ hamwe, okorwo ti kiugo gĩakwa ndĩ nyiki. Na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe.
wĩra wao tarĩu Samuel arutaga wĩra na printing na rĩrĩa tũkũgũra macini cia printing tondũ nĩ tũkwambĩrĩria rĩu kwĩbanga. Bwana asifiwe sana. Niwe gũkorwo manager wa printing. Aprintaga wega mũno. Kana tigu. Kana dina kwendia wega hau. Bwana asifiwe sana. Matisati maitũ, mafurana maitũ, haleluya. Na itambaya cia tumia ya kũgoca Ngai marĩ printagĩrwo kanitha-inĩ. Tondũ twĩna andũ mena provision ĩyo. Haleluya. Ũteithio witũ ndũkuma kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũkuma kũrĩ Ngai. Na rĩrĩ nawe ũrute wĩra. Katigwo maandĩko maroiga. He mũndũ ũmwe ndakũmire ahũrĩte thimũ akĩnjĩra, niĩ rĩ ona nĩ nemirwo nĩ gũthiĩ wĩra. Ngĩmwa wage gũthiĩ wĩra ĩ no rĩhagwo na kĩmũthenya ĩ teithi ume ũkĩra ũthiĩ wĩra. Nĩ andũ aingĩ mũno hangũmaga. Mwathani arogocwo. Na korwo ndwĩhokekaga nĩ thĩna, niĩ wĩra ũrĩa wĩ wakwa nĩ ndutaga. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 11 na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe. Haleluya. Toigai na mũgambo mũnene nĩgetha tũhotage kũheana mũno na ũtana. Naguo ũtana ũcio Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 19:14 kuga atiriri, no Jesu akimera atiri, rekei ciana ciuke kuri nie, tigai gucigiria ni undu uthamaki wa iguru ni waria mahana tacio. Muroreri na murumereri wa Theophilus TV na Theophilus Church, Mwathani arogocwo muno. Ngwihoka Ngai mutura moyo no akumenyereire. Umuthi tugukorwo kuria Theophilus Church Njathaini, igongona-ini ria kuhoera ciana citu ciothe, tugitungurwo ni Archbishop John Githiri. Aria mohetwo mohorwo, aria mekorokoro-ini ni mahingũrĩirwo, aria meruo-ini ni mathengetio ruo-ini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tukihoera mathukuru ma ciana citu. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, ciana iria cingatĩtwo ona iria ciehĩtĩirwo nĩ Shaitani. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ, tukimarathima na tukimaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mifango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mifango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na nikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithui tariki 1 mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri ni monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanire hamwe na ithui tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ andũ makuene ng'aragu ndaregana na roho wothe wa ikuo ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ukanyitana na ithui tugithathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimugosha hamwe. Nayo ndungata ya Ngai itureithia na kiugo githeru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atuhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragira ite cia mwana kuria kanitha-ini. Oroho makiria muthenya uyu noguo ugakorwo wa kuhe arumiriri aitu maguta nemo anointing oil aria matarikitie kwamukira tama ya Ngai kigongona kiama ndimerekeirie kuri andu aku ngimatigithukania na maguta maria mangi mothe mari muhuro wa riua ngimatua maguta matheru. Ni kuria Theophilus Church Jathaini Ngomongo Marurui Center kwambiria thinashara cia rucini ni ugakinya tene na ndukanatire marakara ni ugakinyerera aria maikaraga tu na matige. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki family nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cia thaa 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma mwathani witũ Jesu Kristo maria atwĩtĩkĩria tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo.
nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makeria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini ona nie ndi wonje-ini rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe mũrĩ anyitio ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amũkũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru. Ni twarega na ciana citu muriithi mwega. Magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini, magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano, maria metagia thakame ya ciana ni twamarega na twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo, ruciaro ruru rwitu rutikunyariirika, rutikuherithika, twarutigithukania na maruo mothe, twarutigithukania na mathina mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciehĩtĩirwo nĩ Shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega,
we nducenjagia na ndugarurukaga. ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njathainĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV. Murata